Ndumiriri yake ya mwaka mweru thigiraine wa iregi munini kaunti-ini ya Kisii, President William Ruto acoketie makinya thutha agitariria uria muthingi wa tabarira cia thirikari yake wambiriirie kurehe umithio, undu uria augite gikino kiambiriria mu maingi mari njira mwaka-ini wa 2025. President agathiririe gukinyanira gwa taifa kia waki wa nyumba cia raithio udumwe na gukinyanira kwa mutaratara wa marihi ma githomo kia ngathi ya iguru, tabarira iria augite ni ikugacira muno makiria. The universal healthcare coverage is finally here with us, and we are working round the clock to address various hiccups in its rollout that are to be expected in a program of the magnitude and ambition of Taifa Care. In 2025, the seeds we have patiently and carefully planted will continue to germinate and grow. Kumbwo kwa thirikari ya unyitaniri no undu ungi eraheire, akiuga ona ndatigithiire kwaranĩria na atongoria angĩ itemi-inĩ rĩa kũrĩmĩra thayũ. The broad-based bipartisan national conversation we are having with leaders from various political formations seeks to extend the principle of inclusiveness to its widest possible reach, without compromising the fundamental values of competitive democracy and diversity in viewpoints. We have come here in the spirit of friendship, in the spirit of working together, and in the spirit of encouraging leadership at the top level by His Excellency to find us united so that it is easy for us to work together. We may have our own perspectives of issues, but let us call it bipartisan. Tusiangalia kama uadui. Na rĩrĩ ciĩko cia ũnyitani mĩgwate ciambatĩrĩte makĩria kũrĩ arĩa maroneka gũkararia thirikari. Ruto augĩte atĩ nĩma nĩataũkĩtwo kũrĩ ciĩko cia ũhũthĩri mũkĩrũku wa hinya honge-inĩ imwe cia ũgitĩri, no akauga ciĩko ici nĩ irathuthurio ĩndĩ nĩatĩtĩrithĩtie thirikari yake ndĩgwĩtĩkĩra ikundi irĩ na methugunda mangĩitararia ũgitĩri wa Kenya. It cannot be denied, ladies and gentlemen, that there has been instances of excessive and extrajudicial actions by members of the security services. At the same time, it must also be acknowledged that due process is underway in appropriate institutions to ensure accountability. That said, it is crucial to remember that every freedom has its limits, and that public safety and order must always supersede the desire of unchecked liberty. Ihinda-inĩ o rĩu president nĩaugĩte atĩ mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ nĩyahingũrire thirikari maitho ũhũthĩri-inĩ mwega wa igoti rĩa mũingĩ, akiuga mamwe wa matua marĩa thirikari yake ĩroya morotereirio kũgitĩra ũtonga wa bũrũri ndũkae gũthinĩkana. Wote katika hafla hii. Iribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.